Inoro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Kambuni ya KEBS kwamũra abithaa erũ a ũrũgamĩrĩri thutha wa kumbũka kwa njama ya cukari. Bodi njerũ ya KEMSA ĩgĩtongorio nĩ Irũngũ Nyakera nĩ ĩhĩtithĩtio na kwambĩrĩria wĩra. Maabithaa a ũgitĩri nĩ mahithũkĩtie na kũmunya bangi irahandĩtwo mũtitũ-inĩ wa Ndaragwa. Na haha nĩho twakorire mwana tũigĩirwo. Ũngĩrora ĩrĩa nĩ njuĩrĩ ya mwana ũcio nginya ĩno magũrũ marĩ mwena ũrĩa tũkarigwo njuĩrĩ harĩa yokire atĩa tondũ mũtwe warĩ haha ũguo. Aikari a matũra merĩ ma Gatũndũ ya rũgongo mena hahũ thutha wa njũragano igĩrĩ cia magigi. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. O harĩa ũngĩkorwo ũrĩ igua wĩ harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩgetha tũkũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia, njĩtagwo Ken wa Kũraya. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria mohoro nĩ atĩ Esther Ngari nĩ amũrĩtwo ta mũrũgamĩrĩri mwerũ wa rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo, nake Bernard Nguyo akũrũgamĩrĩra kwa ihinda ũthũrimi na ũthuthuria rũhonge-inĩ rũrũ. Mogarũrũku maya mokĩte thutha wa kũbutwo wĩra kwa arĩa maranyitĩrĩire iturwa ici magĩkuruhanio na gwĩtĩkĩra kana gwĩtĩkĩria cukari ũrĩa kũrerĩkana nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mũingĩ ũtonye thoko. Wawerũ wa Nyambura aratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Thutha wa ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo Bernard Njĩra-inĩ na mũrũgamĩrĩri wa ũthũrimi wa indo ndagĩtarĩ Geoffrey Mũrĩira gatagatĩ ka atongoria angĩ a rũhonge rũrũ gũbutwo wĩra nĩ kĩriga kĩrĩa kĩrigicĩirie kwaga kwa ngũnia 20,000 cia cukari thumu. Esther Ngari na Bernard Nguyo nĩ mamũrĩtwo kũihũria mathenya maya. No kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thutha wa cukari ũyũ kũnyitĩkana gĩcukĩro-inĩ kĩa meri mwena wa Mombatha ũtarĩ na mũhũri wa rĩrĩa wathondekirwo na rĩrĩa wagĩrĩire gũthũka, ũtarani wa ataramu a ũthũrimi wa indo warĩ cukari ũyũ ũthũkangio kana ũcokio kũrĩa waumĩte na thogora wa matua maya ũrũgamĩrĩrwo nĩ ũrĩa waũrehete. No kambuni ĩmwe ĩkiuga no ĩthondeke ithano na cukari ũyũ ĩkiuga no ĩthondeke ithano na cukari ũyũ mwena wa thĩ kana ĩikie ihoya rĩa kwenda yenderio ĩkĩiguo. Tarĩki 12 mweri mũhĩtũku nĩrĩo timu yacokanĩrĩirio kuma honge-inĩ itiganĩte yambĩrĩria mũbango wa ũrĩa cukari ũyũ ũgũkinya Thĩka nginya kĩganda-inĩ gĩa Vine Park na thabarĩ ya mũrigo ũcio ĩkĩambĩrĩria mũthenya o ũcio. Thutha wa thikũ 8 nĩrĩo cukari ũyũ wakinyire Thĩka na ũkĩamũkĩrwo nĩ timu ya Nairobi ya maabithaa honge itiganĩte arĩa maũthũrimire na magĩtĩkĩra atĩ o ũrĩa waumĩte Mombatha nĩguo wakinyire Thĩka. Mũthenya o ũcio nĩrĩo mũrigo wambĩrĩirie gũbokorwo na itanya rĩa kwarĩra mũbango wa gũthondeka ithano. Mũkana wa KEBS warĩ kambuni ĩno ĩthondeke ithano nini ĩrĩa yarĩ thũrimwo na yahĩtũka ikĩro rũtha rwa gũthondeka ithano nyingĩ rũheanwo. Cukari ũyũ ndwagĩrĩire kũhũthĩrwo wĩra-inĩ ũngĩ kana wenderio mũingĩ. No tarĩki 4 mweri-inĩ ũyũ nĩguo maabithaa honge itiganĩte macokire Thĩka no magĩtũngwo nĩ kĩmako tondũ makorire mũrango wĩ mũhinge o ũrĩa maũtigĩte, no matonya thĩiniĩ matiakorire cukari no magĩikia ngono mũndũ ũmwe. Ũthuthuria ũyũ nĩ ũrĩkĩtie kuoywo nĩ rũhonge rwa ũthuthuria nayo KEBS yagĩrĩire gũtaara mũingĩ igũrũ rĩa thumu ũyũ na ikĩro cia ũgwati waguo. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Bodi njerũ ya kũramata rũhonge rwa ũgũri na ũnyagia wa ndawa bũrũri-inĩ rũrũ KEMSA ĩrĩa ĩratongorio nĩ Irũngũ Nyakera nĩ ĩhĩtithĩtio. Kĩbarũa kĩa mbere kĩa bodi ĩno nĩ gũtigĩrĩra aruti wĩra a KEMSA arĩa makoretwo makĩrutĩra wĩra mũciĩ nĩ macokereria ceceni-inĩ ciao cia wĩra rũciũ ta ũrĩa mathĩtwo nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha. Nakhumicha orĩtie bodi njerũ gũtigĩrĩra kũrĩ na mwathanĩre mwega, ũtheri na waragania mũrutĩre-inĩ wa wĩra wa KEMSA kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ njamba nyingĩ cia ngukumio. Thikũ 3 thutha wa kwanĩrĩrwo ta arũgamĩrĩri erũ a bodi ya gũtereba rũhonge rwa ũgũri na ũnyagia wa ndawa KEMSA, amemba ana hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa Irũngũ Nyakera nĩ mehĩtithĩtio. Bodi ĩno ĩrĩtwo kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao ti kĩhũthũ, na rĩu merĩgĩrĩirwo gũcokereria riri wa rũhonge rwa KEMSA rũrĩa rũhakĩtwo ndoro nĩ macira ma ungumania. Ensure that Kenyans access health commodities as and when they need it at the most affordable price. Makiaragira mĩtaratara ya gũcokereria riri wa KEMSA nĩ mahetwo kĩbarũa kĩao kĩa mbere gĩa gũtigĩrĩra makĩria ya aruti a wĩra 200 arĩa makoretwo makĩrutĩra wĩra mũciĩ nĩ maroka wĩra mũthenya wa Jumaa rũcinĩ tene. Effective tomorrow morning, all staff working for KEMSA, over 200 working from home, report to work tomorrow 8 a.m. It does not make sense. It is irresponsible to have paid over 200 people for 2 years, them sitting at home in the name of COVID. Yet we all go to our offices nowadays. Aruti aya a wĩra makoretwo makĩrutĩra wĩra mĩciĩ-inĩ yao kuma mwaka-inĩ wa 2021 thutha wa ngukumio ya kũgũra maski na indo ingĩ cia kũng'ethanĩra na homa ya COVID-19 kwĩyumĩria. Maabitha aya morĩtio kũrutĩra wĩra mĩciĩ-inĩ nĩguo kũhe mweke mogarũrũku na ũthuthuria rũhonge-inĩ rũu. We have individual culprits who taint the image of this institution. I will not stop at anything. Even if it means sending home a whole department, I am ready to deal with it. Minister Nakhumicha augĩte gũtirĩ ũndũ ategwĩka gũthambia rũhonge rũu rwa KEMSA rũrĩa rwĩtokoyanĩtie na ndoro ya ungumania na kũima mamirioni ma Akenya motungata makinyanĩru ma ũgima wa mwĩrĩ. This institution must be clean. We are going to uproot all the roots, all the evil spirits that have been planted in this institution. Nitazingoa. Nakhumicha augĩte Kenya nĩ ĩtunyũkithĩtio kandarathi ya kũgũra neti cia kũrigĩrĩria rwagĩ rwa malaria na mĩhang'o ĩyo rĩu ĩgũterebwo nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa Global Fund. Guoko kũhithe kwa ũteti nĩkuo kũraharaganirie ũheani wa kandarathi ĩyo ĩrĩa ĩrerĩkana gũthogwo nĩ maabitha a KEMSA rĩrĩ ũthuthuria wambĩrĩirio. I do not know how high or how low they lie within the ranks of the country. I will wait for the results. Bodi njerũ ya KEMSA nĩ yambĩrĩirie wĩra o rĩo ĩgĩtabania mũcemanio wayo wa mbere thutha wa kwĩhĩtithio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro GG Kagombe ndanekinyia mbere ya komishoni ya ũrũmwe wa bũrũri NCIC thengia ya komishoni ĩyo kũmwatha ekinyie kuo ũmũthĩ amĩteithĩrĩrie kũmũthuthuria kĩrĩa ĩrauga nĩwe gũtuhũka mĩario ya gũcogera ngũĩ na ĩrĩ na irumi na mũthutũkanio. Kagombe erĩte komishoni ĩyo atĩ ena mĩhang'o ya kamĩtĩ ya bunge na ũguo no aheirwo mũthenya ũngĩ, no arauga komishoni ĩyo ĩrahũthĩrwo kũmũkĩrĩra na gũkiria atongoria a Mount Kenya magĩetha kĩhoto kĩa ũiganania. Haron Njoroge wa Maina nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Haya, asanteni. Kũhetũkĩra wakiri wake Geoffrey Omenke, mũmbunge Gabriel Kagombe kana Gigi Kagombe wa Gatũndũ ya Mũhuro ĩrĩte komishoni ya ũrũmwe wa bũrũri NCIC atĩ ndekũhota gũtĩĩa thamanji ĩrĩa komishoni ĩyo ĩramũrutĩire ĩkĩenda ekinyie mbere yayo aramithie no thaa 5 cia mũthenya kũmateithia na ũthuthuria ũrĩa mareka wa mĩario yake ya tariki 21 mweri wa kana ĩrĩa komishoni ĩyo yugĩte nĩ ya gũcũngĩrĩria ngũĩ, rũmena na irumi kũrĩ andũ amwe a bũrũri. Rĩu rĩ nĩ maragire ũndũ wa gwĩka, rĩu nĩ amboeku na nĩ marenda kuoneka gũkũ mĩtambo-inĩ ta he ũndũ mareka, koguo marakĩona runĩre harĩa hahũthũ. Na niĩ andũ a kũrĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ Matigwĩtĩka kũhinyĩrĩrio rĩngĩ. Marũa-inĩ macio Kagombe erĩte NCIC atĩ arĩ na mĩhang'o mĩingĩ ya bunge na ya kamĩtĩ ya bunge ya kĩgĩna ĩrĩa akoragwo arĩ mũmemba, na ũguo ndangĩhota gũgĩkinyia mbere ya komishoni ĩyo. Rĩu matũ nĩ maragĩrire, nĩ maraiguire tũkiuga ũhoro wa one man one shilling one vote. Rĩu matũ nĩ mega, no nginya kũgĩe na mũndũ ũrĩa aragia ũhoro ũrĩa ĩyo ma, tũtigũtũra twĩcuba gĩtina. No nginya tume ona ithuĩ twĩkorwo tũrĩ a gũkũ bũrũri ũyũ wa Kenya, na nĩ tũrenda gũtuĩtwo ta andũ arĩa angĩ, tũrenda kũheo gĩtĩo na ithuĩ na tũheo mbeca citũ. No orĩtie komishoni ĩyo ĩmũhe mũthenya ũngĩ agĩkinyia mbere yayo, akĩhoya korwo kwahotekeka mũthenya ũcio ũkorwo ũrĩ tarĩki 31 mweri ũyũ. Na angĩkorwo mũreciria nĩ mũkũhũthĩra NCIC gũtũgiria twĩtie mbia, mũkũmaka mũno. Ithuĩ no nginya twĩtie mbeca iria ci citũ, na no nginya twĩtie mbeca iria ci cia mũrutwo witũ, na no nginya twĩtie mbeca iria ci cia bursary cia ciana citũ. Na hau niho tũrĩ na tũtiragũagũa. Komishoni ĩyo yugĩte nĩ yamũkĩrĩte marũa macio ma Kagombe na nĩ kũmathũrima ĩmenye ikinya rĩrĩa rĩngĩ megũtacũkia. NCIC ĩrathuthuria mĩario ya mũmbunge ũcio hĩndĩ ya kũheana basarĩ tarĩki 21 mweri-inĩ wa kana, rĩrĩa aririe mĩario akĩhũranĩra mũbango wa ũiganania wa kĩmbeca, kũrĩa atetagia gũkorwo arutwo aingĩ a gĩcigo gĩake mationaga ũteithio wa basarĩ ũratwarana na arutwo a matũra mangĩ ma bũrũri. Oho agĩteta atĩ arutwo a Gatũndũ na Kiambu matigunĩkaga na mĩeke ya mathomo cukuru-inĩ cia kĩbũrũri iria cirĩ kaunti-inĩ ĩyo, iria aciari ao makire, kuona mĩeke kĩhĩri ĩthukagĩrwo arutwo a kuma matũra mangĩ ma bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Maabitha a ũgitĩri kuma sub-county ya Aberdare county-inĩ ya Nyandarua nĩmathũkangĩtie mũrigo wa bangi ya mũigana wa ciringi 400,000 ĩrĩa ĩrahandĩtwo mũtitũ-inĩ wa Ndaragwa. Maabitha acio maugĩte bangi ĩyo ĩhithũkĩtio kumana na ũnyitanĩri wa mũingĩ wa itũra rĩa Kĩganda location-inĩ ya Mwĩhoko. Kũringana na maabitha aya nĩ atĩ mũingĩ nĩguo ũteithĩrĩrie kũhithũkio kwa bangi ĩyo ĩrĩa ĩrahandĩtwo mũtitũ-inĩ ũcio, ona gũtuĩka gũtirĩ mwĩkũĩrwo ũikĩtio ngono agĩkuruhanio nayo. Maabitha matongoretio nĩ mũnini wa komishina wa Aberdare Rũkwaro wa Wandimi manyitanĩire na maabitha angĩ na mũingĩ nĩ mahotete kũmunya bangi ĩyo na magacoka kũmĩthũkangia. Tũhetwo ũhoro nĩ andũ a itũũra rĩrĩ atĩ kwĩ bangi ĩkoretwo gũkũ mũtitũ-inĩ thĩinĩ, nĩkĩo tũkire ũmũthĩ na nĩ twahota gũkonya bangi mũigana wa quarter ton. Nĩ magathĩrĩirie mũingĩ wa itũra rĩa Kĩganda location-inĩ ya Mwĩhoko nĩ ũnyitanĩri ũcio, makĩmoria kũrutithania wĩra na maabitha a ũgitĩri itemi-inĩ rĩa kũhukia mĩtugo ĩyo. Arĩa mararĩma bangi gũkũ thikũ ciao nĩ nini mũno, tondũ nĩ tũgũkorwo tũgĩka patrols gũkũ na no tũkũnyita mũndũ, tondũ mũndũ ũcio ti mũndũ mwega gũikara na society. Maugĩte bangi ĩyo noyo ĩcokaga ĩkendio matũũra-inĩ matiganĩte ma mwena ũcio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ona andũ ethĩ kwĩingĩria mũtugo-inĩ ũcio wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Na makĩria tondũ nĩ tũramenya ahandi a bangi no matumĩte kũndũ kũraihu no matũũra maya marigicĩirie, tũgathiĩ mbere kũũria aikari a gũkũ through nyumba kumi mathiĩ na mbere gũtũhe ũhoro. Ũngĩheana ũhoro nĩ tũkũiga thiri, koguo ũngĩmenya handũ harakũrio bangi ndũkagĩe na guoya, na angĩkorwo nĩ ũĩ atĩ nĩ ũkũigua guoya, ona kaba wandĩke ndũmĩrĩri ĩyo yaku na ũmĩkĩre thĩinĩ wa mathandũkũ maitũ ma suggestion box marĩa twĩnamo thĩinĩ wa nja citũ cia mawabici maitũ. Nĩ tũnyitanĩre ũhoro wa kũhũrana ũhoro wa drugs, ũhoro wa bangi, tondũ bangi ĩno ndĩrathiĩ gũtwarwo kũndũ kũngĩ, ĩranyuo no ciana citũ iria irĩ itũra-inĩ rĩrĩ ritũ, na mũno mũno nĩ kũrĩ andũ mara introduce bangi nginya harĩ ciana iria irĩ thĩinĩ wa secondary school and also the primary school, na ciana icio itingĩkorwo irĩ na maica mega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Mĩbango mĩerũ ya ũgũri wa ndawa na indo ingĩ cia thibitarĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩyo ĩtũmĩte motungata thibitarĩ-inĩ gũcenjia na arwaru gũkinyĩrwo nĩ ndawa. Hau kabere kũratũire inegene rĩa arwaru magĩteta wagi wa ndawa mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ hamwe na ungumania ũnyagia-inĩ wa matharĩta mathibitarĩ. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Thutha wa mateta kũingĩha mathibitarĩ-inĩ, mũingĩ ũgĩteta kumana na wagi wa ndawa mathibitarĩ-inĩ, gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi nĩekĩte mogarũrũku mĩbango-inĩ ya ũgũri wa ndawa na indo ingĩ cia thibitarĩ Kiambu. Ndĩragũrire ndawa cia mirioni 95 na irathiĩ continuous oro thibitarĩ oro thibitarĩ, na ngwĩciria rĩrĩa mũkoretwo mũkĩrora mitandao nĩ mũraciona, tũrathiĩ tũkarũmĩrĩra. Ndĩracoka ndĩraiga thibitarĩ ciothe tũrathiĩ twĩkĩre thibitarĩ oro thibitarĩ CCTV nĩgetha harĩa ndawa ciaigwo store tũkona harĩa ndawa cirĩ. Mogarũrũku marĩa mekĩtwo nĩ hamwe na gũcenjia kandarathi kuma kũrĩ arĩa maragũragĩra kaunti ndawa na kũhe angĩ, na ndawa kwamba gũtarĩrwo wabici-inĩ ya gavana igĩgacoka kũnyagio mathibitarĩ-inĩ ngũrani kũringana na mabataro ma o thibitarĩ. Mũndũ angĩkorwo ndũrĩ na bata na wĩra ũrokĩte gwĩciria ũrĩa ũkũiya indo cia andũ a Kiambu, curia kabuti harĩa inũka. Mogarũrũku maya nĩ maciarĩte matunda nĩguo gũtigĩrĩra thibitarĩ irĩ na ndawa na arwaru matiratetio nĩ kwamũkĩra motungata matarĩ makinyanĩru. Tũreherwo ndawa tũtige gũtũmagwo icio tondũ icio na ndũngĩona cigĩkwagĩrĩire tondũ wendaga gũ-confirm iria waneo nĩ ndagĩtarĩ ũkĩona. Kwambatĩrio ikĩro cia thibitarĩ imwe matũra-inĩ na gwakwo gwa thibitarĩ ingĩ 13 matũra-inĩ nĩ rĩmwe rĩa mendekithia marĩa mahandĩirwo ũhũthĩri wa bajeti ya nyongerera ĩrĩa ĩrĩgĩte kũhĩtũkio na gwĩkĩrwo kĩrore. Dispensary itũ tũraigire ĩna itanda 16 cia maternity, ĩna kawodi na ĩna handũ ha mũndũ gũthiĩ gũthimwo angĩkorwo nĩ laboratory kana kamaina theatre. Koguo nĩ dispensary ya kĩrĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Oro hanini tũgĩcokereria tũkũrora mangĩ maingĩ. Could have begun with your part of the bargain. I cannot. You bail out now, you get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We're pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Story na suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Tata basi uyu niye mam. Awe, shut up. Yeye nyeye nani. Mam wao. Ugu ni gutigagira kwa Njoroge. Eh. We nĩ ũrekire ũrĩa ũrendaga gwĩka, no rĩrĩ nĩ rita rĩakwa. Mwĩroreri wakwa nĩ njũĩ nĩ karũgendo mũndũ gũtuĩka nĩagĩra broti ĩngĩtanio nake ona kana mũgũnda, na nĩkĩo rĩu tũragwĩta mweri 27 ũyũ wa May harĩa Ruiru Sports Club, mũthenya ũrĩa tũgakorwo tũkĩmũhe taito we wanagũra broti na ithuĩ, tondũ nĩ tũĩ mũico wa ũhoro nĩ mwega kũrĩ kĩanjĩrĩria. Mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo tũkĩheana 10% discount kũrĩ project citũ ciothe, na no ũgĩtũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ndamenyire Maridadi na kũigua TV-inĩ igithĩtie na Maridadi Motors kahinda ka mĩaka 5. Thĩinĩ wa mbeca icio marehaga nĩ indeithĩtie tondũ rĩu ndiararaga rũhĩ hĩndĩ ĩrĩa ngwenda gũthiĩ thibitarĩ kana rĩrĩa ndĩ na tũmabata twa gũkũ mũciĩ. Mũndũ wothe wĩna kagĩna gake ka retirement ndagĩtigĩre gũtwara Maridadi tondũ kũu nĩ ekũbaidika. Aranĩria na Maridadi Motors kũgerera 0798000111 kana ũroke wabici-inĩ rũciũ harĩa Ridgeways, Kiambu Road, kũng'ethera Total petrol station. Wewe ni Maridadi. Motu wa mati nenda ene iria rĩingĩva nyendatikira. Ndĩramwĩra mũgũre irio cia Joy Max nũkona nĩ soda. Kĩa atumia ĩ gĩtĩkagio kĩarara. Boss, nyongerera kamũcara 36 liters. Waũrithani na ciringi 50, icio nĩ 1800. Mweri ũmwe nĩ ciringi 54. Ndungata Ngai, njongera kamũcara. Ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Reke ngwĩte ĩ nĩkĩ mũretha tondũ ndacemania na inyuĩ na gũkũ kĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya maru ndĩgũgĩthira. Ĩ hihi he andũ tũngĩgũra plot na tũheo title na ihenya. Yes, ũkainga muonie gwa Top Care. Karibuni gũkũ Top Care mũndũ wothe ũgũrĩte mburoti kuma phase 1 nginyagia phase 40 nĩ ahetwo title, nacio ici nĩ title cia phase 41 ĩrĩa tũrendirie. Namo mathogora rĩ tũtinangĩtie tũtigĩrĩre we nĩ wegwatĩra mburoti. Rĩu nĩ tũragwĩtĩra mũgũnda witũ mwerũ Juja phase 43 ĩrĩa tũrendia 695, nakuo Joska phase 11 tũgakwenderia 480,000. Tũcerera Ruiru Town Great Towers kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũhiri. Na o rĩngĩ nĩ twacokereria Aikari a matũra marĩa marigicĩirie itũra rĩa Makwa na Nguna gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo nĩ morĩtie rũhonge rwa ũgitĩri rwambĩke mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũgitĩri matũra-inĩ macio thutha wa andũ erĩ kũũragwo na njĩra ĩna kĩriga ciumia igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio. Wa mbere kũũragwo arĩ mũirĩtu wa mĩaka 13 na akorirwo oragĩirwo kwao mũgũnda itũra rĩa Makwa, akonoretwo maitho, akarutwo rũrĩmĩ, akenjwo na ngothi yake ya mũtwe na ũthiũ ĩkarutwo. Ũcio ũngĩ ararĩ mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 48 na athecirwo ngingo na kahiũ nĩ andũ kũrerĩkana marĩ na nduthi itũra-inĩ rĩa Nguna. Njenga wa Wambui nĩ acerete mwena ũcio na akaharĩria riboti ĩno. Itũra rĩa Nguna Gatũndũ ya rũgongo, mahoya ma kwarĩrĩria mathiko ma Peter Mwangi ũrĩa ũrarĩ mwendia wa mbucĩrĩ. Mwangi atharĩkĩirwo ũtukũ wa tarĩki 14 mweri ũyũ akiuma wĩra-inĩ nĩ andũ maratuĩka marĩ na nduthi arĩa metharire thutha wa kũmũtheca kahiũ ngingo. Tondũ rĩu nĩwe korwo mũndũ nĩ kũiya araiyagwo na ũragwo nĩwe wetwarĩrĩra gĩkuũ-inĩ tondũ nĩ indo ciene ũkũhute. Rĩu niĩ ndĩraigua ruo rũingĩ rwa kũũria atĩrĩ, rĩu Mwangi wakwa akua kĩ? Nyitaga riboti rũcinĩ mwana wakwa nĩ akuire. Maugĩte gĩko ta kĩu gĩtirĩ kĩoneka itũra-inĩ rĩao. Aciari ake makĩongerera atĩ mĩaka 48 ĩrĩa Mwangi ararĩ muoyo gũtirĩ ũndũ mangĩkwĩra atĩ Nĩguo ũratũmire agerwo ngero ĩyo. Agiria rere twana twake na nĩguo icarĩria arecaragĩria na moko make. Kilomita 4 kuma gũkũ tũracemania na Wanjikũ wa Mũtheki itũũra rĩa Makwa Gatũndũ ya rũgongo. Nĩ mũthenya ũmwe tu thutha wa bamĩrĩ ĩno gũthika mwana wao Jacqueline Waithera wa mĩaka 13. Nyeka tondũ mũtwe arĩ mũthũkangie, akarutwo maitho, agakonorwo, yani nĩ kĩndũ ũtangĩenda gũkĩona thĩinĩ wa maica maku. Tondũ ndarĩ maitho, ndarĩ njuĩrĩ, arĩ mwenje, agakurutwo ũthiũ wothe, agatigwo mahĩndĩ matheri nginya ngingo-inĩ, arĩ mũthore nyama. Ndaumĩra rĩ, niĩ ndatũngirwo nĩ guoko, arĩ na kabango kaiganaga ũũ tũtũ tũnene, topu ĩrĩa ekĩrĩte yarĩ na moko maraihu. Ndatũngirwo nĩ guoko kũmwe ũguo, ngĩmaka tondũ topu ĩyo nĩ niĩ ndamũhete. Maya magĩthiĩ na mbere, aikari maratetio nĩ ciĩko ingĩ cioha gũkuua ũgitĩri ta ũici wa ndũma, marigũ na indo cia mĩciĩ. Haha tũrĩ nĩ itũũra rĩa Kamung'ura na ici ũrona nĩ nguo cia mwĩkũĩrwo ũrakorirwo na ndũma ciene akĩenda gũcikuithia haha barabara-inĩ, na thutha wa aikari kũmũnyita maramũhũra mbere ya amundĩtio kũhĩtũkĩra ngũ ici na makie mwaki na ikonia rĩ haha. Arakorwo akĩhonokio nĩ cibũ wa itũũra. Arĩ mũkonyore, arĩ mũthondeke na arĩ mũhe ndawa ũrĩa kwagĩrĩire. Mũndũ okaga akaiya, acoka agatwara Juja, akendia, agacoka akaruta wĩra wa kwendia matumbĩ na sausage. Moretie thirikari yambĩke ũthuthuria wa naihenya makĩenda maobithaa a borithi mambĩke mĩũngũrũrio ya kũhĩtana na arĩa maragithia aikari thayũ. Ũria atĩ thirikari tu ĩke tu ũthuthuria ĩtweherie kĩũndũ gĩkĩ twĩ nakĩo. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Gatũndũ ya rũgongo augĩte obithaa a borithi nĩ mambĩkĩtie ũthuthuria, rĩu akĩũria aikari metĩkĩre kũheana riboti cia arĩa marekwĩra gũkorwo makĩagagia thayũ wa mũingĩ. Na ta rĩu ũguo ũrehũra thaa ici, ũũ nĩ mũthirikari ũrahĩtũka na ti ithuĩ twakĩmwĩta. Rĩu kwĩna patrol irathiĩ na mbere thaa ici, na tũthiĩ tũkĩranagĩria nginya na mũingĩ, tũkamoria na gĩtĩo kĩnene mũno makorwo magĩtũhe information ya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na andũ arĩa maragia andũ nĩgetha makorwo magĩikio ngono. Bara nĩ twambia gũthondeka na tũkũrehe street lights nĩgetha nginya mũthiĩre wagĩre, na andũ a nduthi na anake na airĩtu matũteithie mũno makĩria tondũ nĩ mekũhota gũtũhe information ya nĩ a aganu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Mabũrũri ma Kenya na Singapore nĩ mekĩranĩire ngirimiti cia ũrutithania wa wĩra na ngwatanĩro harĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu na ũgitĩri wa nenda-inĩ, gĩthomo kĩa aruti wĩra na arutwo na wonjoria. Ũiguithanio ũyũ ũkĩte rĩrĩ Prime Minister wa Singapore Lee Long arĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra bũrũri-inĩ. Ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ President William Ruto ekĩranĩire nĩ kwamũkĩra gĩthomo kĩa waki wa nyũmba cia mũingĩ ta ũrĩa bũrũri wa Singapore wĩkĩte. Makĩria ya ũguo, President Ruto nĩ orĩtie mamĩnĩsta a mabũrũri maya merĩ mahanyũkie mĩario ya ngwatanĩro na ũrutithania wa wĩra honge-inĩ itiganĩte. Bũrũri wa Singapore ũrĩ andũ mirioni 6 na nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa matongu gĩtarũ-inĩ kĩa Asia. We have also agreed to actively explore methods of acquiring knowledge and support from Singapore's highly prosperous housing model. Kenyans are currently engaged in the housing debate, with approximately 6.5 million Kenyans lacking affordable and decent housing. Singapore has one of the most successful stories on matters of public housing. The Prime Minister has informed me that 85% of all Singaporeans live in decent, affordable public housing. Their story and journey did not start overnight. It began 60 years ago, around the same time we established our housing policy in Kenya. They took some hard decisions and made some sacrifices where they undertook mandatory savings, and the results are there for everyone to see. We are 60 years late in taking this bold step. 2 years ago, we celebrated our 30th anniversary of diplomatic relations, and our two countries cooperate and exchange experiences in areas such as governance, public service administration, urban planning, and livable cities. Our economic cooperation has been growing. Kenya is one of Singapore's important trading partners in sub-Saharan Africa. Mũhunjia Ezekiel Ondero nĩ orĩtie igoti rĩmwĩtĩkĩrie kũruta ciringi mirioni 50 kuma akaunti-inĩ ciake igĩrĩ cia bengi nĩguo ahote kũrĩha aruti ake a wĩra. Kũhĩtũkĩra mawakiri ake, Odero augĩte kũrĩ andũ mamwĩhokaga kĩmbeca na nĩ marathĩnĩka mũno na nĩ arabatara mbeca cia kũrũgamĩrĩra kanitha yake na cukuru iria irĩ Kilifi. Akaunti ciake 28 ciahingirwo nĩ igoti rĩrĩa ũthuthuria igũrũ rĩa kĩhunjio gĩake ũrathiĩ na mbere. Kuma rũmande nĩ igoti na mbĩrũ ya ciringi mirioni 1.3 mbeca baribari. Akaunti 28 cia mũhunjia Ezekiel Odero nĩ ciahingirwo kũhĩtũkĩra watho wa igoti, maabitha a borithi makĩenda ihinda rĩa gũtabania ũthuthuria makĩria. Rĩu Odero arenda igoti rĩmwĩtĩkĩrie kũruta ciringi mirioni 50 akaunti-inĩ ciake igĩrĩ iria irĩ bengi-inĩ ya Cooperative. Kũhĩtũkĩra mawakiri make Cliff Ombeta na Danstan Omari gatagatĩ ka mawakiri mangĩ, Odero augĩte arabatara mbeca icio gũtereba mĩhang'o kanitha-inĩ wake wa New Life Prayer Center na cukuru wake wa kĩbũrũri ũrĩa ũrĩ mwena wa Kilifi. Akaunti iria ciahingirwo nĩ igoti nĩ 28, 16 nĩ cia bengi ya Cooperative, 9 nĩ cia NCBA, 1 nĩ ya bengi ya Equity na ĩmwe nĩ ya KCB na ĩyo ĩngĩ nĩ ya HFC. Akaunti icio ciahingirwo kwa ihinda rĩa thikũ 30, no Odero nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ igoti akĩenda kũhingwo gwacio gũikũrũkio nginya thikũ 15. Abithaa wa DCI ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũthuthuria wa Ezekiel Odero ona kũhana ũguo nĩ areganĩte na ihoya rĩu igoti-inĩ rĩa Milimani, akiuga Odero etĩkĩrio arute mbeca akaunti-inĩ ciake ahota kũhinga ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Igoti rĩgatua itua igũrũ rĩa ndeto ĩno Jumaa tarĩki 19 mweri ũyũ. Mũtitũ-inĩ wa Shakahola nakuo mĩĩrĩ 8 nĩ ĩthikũrĩtio na gũkinyia arĩa makuĩte nginya 235. Andũ ana nĩ mahonoketio, ũmwe arĩ na ũgima mũũru wa mwĩrĩ. Rĩu arĩa othe mahonoketio nĩ 89 na arĩa maikĩtio ngono magĩkuruhanio na njũragano icio nĩ 31. Mĩhang'o ya ũthikũria wa mĩĩrĩ nĩ yambĩte kũrũgamio nĩguo ũthuthuria wa mĩĩrĩ ĩrĩa ĩthikũrĩtio wanjie gatatũ ga kiumia twerekeire. Paul Mackenzie ũrĩa wĩtanĩtio na njũragano icio egũthiĩ na mbere na gũikara rũmande nginya mũthia wa mweri ũyũ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Jishindie Smart TV kwa Shabiki.com kila wiki. 100 bob kwa games za leo, 2 Smart TVs to give out this week. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩyo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111 050 700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. When you've gotta go, go for Neptune, the softer 2-ply tissue paper, available in plain white and colored. Ĩ hihi Hihi nĩ wĩiguĩte ciĩgiĩ Kenya Airlift Program, mũbango ũrĩa ũteithagĩrĩria arutwo a gũkũ Kenya gwĩka kothi itiganĩte cia masters kũrĩa USA? Nĩguo wĩtĩkĩrĩke no mũhaka ũkorwo na second class division harĩ undergraduate major o yothe. Kwĩyandĩkithia, cerera rũrenda rwitũ www.kenyaairliftprogram.com kana ũhũre thimũ 0721 263 977. Kenya Airlift Program, empowering Kenyan students. Wĩna biacara nini kana wĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kuma Tetũ na no wende kũgacĩra kĩbiacara? Mũmbunge wa Tetũ Honorable Geoffrey Wandeto nyitanĩri-inĩ na Family Bank na anyiti itemi angĩ nĩ arakũnyita ũgeni mũthenya wa MSME Empowerment Workshop tarĩki 19 mweri ũyũ wa Magana Stadium kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Mũgeni wa gĩtĩo nĩ CS wa Cooperative na SME. Nĩ ũgoka ũheo motaro megiĩ biacara nĩ ataaramu. Nĩ mũgakuo nĩ mbathi hatarĩ marĩhi kuma shopping centers cia matũra kwambĩrĩria thaa 1:30 cia rũcinĩ. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. O rĩngĩ tũgakwamũkĩra mĩtambo-inĩ. Tũgĩthiĩ iharo-inĩ citũ nĩ atĩ atwarithia a nduthi cia ũkui wa mũingĩ kuma wondi ya Gatimũ nĩ mathondekete gĩkundi kĩrĩa manyitanĩte nĩguo kũnogora mĩĩrĩ rĩrĩa matarĩ wĩra-inĩ. Makoretwo magĩcemania kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu gũthaka mũbira wa magũrũ makiuga no marateithĩka na njĩra ya gũkũrania. Peter Mwangi ena ũhoro makĩria. Ti mũtugo gũkora atwarithia a nduthi macokanĩrĩire kĩharo kũhũra mũbira, amu aingĩ ao makoragwo mĩhang'o-inĩ ya gwetha wagĩrĩru wĩra-inĩ wa ũkui. No kũrĩ atwarithia aya a nduthi rungu rwa gĩkundi kĩa Express Motorbikes Boda Boda makoretwo makĩnyitanĩra maũndũ-inĩ matiganĩte ma ũkũria, ona gũtuĩka rĩu maingĩrĩire mũthako-inĩ ũyũ wa mũbira wa magũrũ. Nĩ tũteithĩkĩte mũno ta jeci ya nduthi ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nĩ ũndũ wa kũpunguza mĩrimũ ĩrĩa ĩranyitana kĩhacwa ya marũngo na kĩ. Twamĩthondeka nĩ twanjĩrĩirie gwetha taranda o kahora kahora, rĩu goka tũkona nĩ twagĩa na anake erĩ, tũkona nĩ marepurubu enyewe, nĩ marenda mazoezi. Nĩ tuonaga arĩ wega tondũ nĩ tweheranagia anake aitũ kwĩima ndawa cia kũrebia kana maũndũ mangĩ moru, tũgĩtua itua rĩa kũgarũra jeshi ya nduthi. Matanya mao nĩ gũthondeka timu ya mũbira wa magũrũ na gũteithĩrĩria kũgarũrĩra mĩtugo kũrĩ arĩa mĩgendere yao ĩrĩ na ũcuke. Andũ aitũ a nduthi no maume nginya wĩra-inĩ wa nduthi atuĩke international player atambo. No ona gũkĩrĩ ũguo marĩ ona moritũ makoretwo magĩcemania namo ta wagi wa kĩharo na rĩngĩ kũmenererio. Nĩ wega andũ metĩkĩre makorwo me kĩndũ kĩmwe tondũ hĩndĩ ĩrĩa twĩ gĩkundi-inĩ ta gĩkĩ ũguo ũmwe witũ onete gathĩna nĩ tũhotaga kũnyitanĩra nake na tũkamũteithia. So no nyende kwĩra jeshi yothe ya nduthi ĩkorwo ĩ kĩndũ kĩmwe ĩnyitanĩre. Ngĩribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Mũtambũrũko ũngĩ nĩ wona cihanda thaa 3 ndũkehere mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Na ndũkariganĩrwo wa ng'ano cia cemania thaa 3 njĩtagwo Njambi wa Njaũ.